Tucerera ofisi citu muciĩ munene wa Thika, nyumba etagwo Clearborn Towers, kurigania na Safaricom Customer Care room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Menyuge na neta, Shiaraya. Pacific Waves Ayage makaromerera. Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Provision Land and Properties Limited ni kabuni wekani na wedi wa migunda. Tuna broti Matu Kivandini, Masiga Bypass, daika 10 kuma Matu Town, ciamwigana wa 50 by 100, thogora ni 250 na no urehe kahora na mieri 6. Waigira deposit ya 1,100 urehe 285. Broti ici ni kuhiriyo ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria, tucerera ofisi citu muciĩ munene wa Thika, nyumba etagwo Clearborn Towers, kurigania na Safaricom Customer Care room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Menyuge na neta, Shiaraya. Pacific Waves Ayage makaromerera. Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Provision Land and Properties Limited ni kabuni wekani na wedi wa migunda. Tuna broti Matu Kivandini, Masiga Bypass, daika 10 kuma Matu Town, ciamwigana wa 50 by 100, thogora ni 250 na no urehe kahora na mieri 6. Waigira deposit ya 1,100 urehe 285. Broti ici ni kuhiriyo ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria, tucerera ofisi citu muciĩ munene wa Thika, nyumba etagwo Clearborn Towers, kurigania na Safaricom Customer Care room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely.
Joshua Oyahiga Ore hatero egatagate Nacio ciana cianyu ikamuria Kiria gatumire muri hate Mugacirane kiririkano Kioria mwakurirwo koboine Ate Isiraeli riria makinyire Witoronangi na marika Gaya kera Joshua Oyahiga Ore hatero egatagate Nacio ciana cianyu ikamuria Kiria gatumire muri hate Mugacirane kiririkano Kioria mwakurirwo koboine Nakuore guoko kwa Jehova kwi wĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Tuona makũmbĩ ikarũgama Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Nakuore guoko kwa Jehova kwi wĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Tuona makũmbĩ ikarũgama Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai kwa Jehova wena hinya wako ondokania ũgĩtũma tũcoini no cione canine gobio iria-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga muona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Daudi akiuraga Goliathi eroerera rũrĩrĩ rwaku oguo kĩandĩko tũthomage guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga muona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ Nacio ciana citũ ikĩgatũria tũgaciranĩria wĩkaga ũguo maũndũ mothe marũgamĩte mũgambo waku warutĩrwo ni maũndũ mothe marũgamaga muona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai maũndũ mothe marũgamaga maona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Coming to you live from Seattle, Washington. Don't miss out.
Kora na mutugo watuire Geshoka getugo no ge wakero Juga ge Jesu ge ya Ani kane mudini ale laita yo Kora na mutugo Geshoka getugo no ge wakero Juga ge Jesu ge ya Keria mwakonya ete na shokya kago Nakere itare no jetereire Babani neno neteno tuganaga Nanyore ala remetaga Kamenya nama Jesu nejake nire Egeruto wega Weterera wekanina kweokeka Shona gonearia medamona Anikiotira taraira dhimo kimwe wa kimwe Ikona mwadhani meunenete Nanikiotiga tiga kugole mwega Newagereire mewa Enietira taraira dhimo kimwe wa kimwe Ikona mwadhani Tiga kugore mwega Newagereire Nakera itare na kiono jetereire Mondani neno neteno tuganaga Nane oreaga remetere Makanio siane, kanio naga, nada
Kearie wa Prestige. Mono wanyahena niye kana yono eko inga kaiwa osholewe tetagerera naniye osholewe tetagerera kaiwa kwa mono wanyahena niye kana yono eko inga kaiwa kwa osholewe tetagerera Yeah.
tũtagĩrĩra mũndũ mũthingu ndakĩriganĩra onake ũmũthĩ tene mwĩhoko tondũ na mũtĩ ũngĩtinio nĩ mũndũ kagarĩ Ngai ndakĩriganĩrwo nĩwe nĩ ũcio nĩwe tũtagĩrĩra Ngai wakwa ati mũndũ All right. Thank you so much. Na ndirakwira turoka na njira ihana teo. Wambere tukaba tugacokeria Ngai ngatho na ndu wakwa tunyitanire nawe. Haswa wewe kure mwena wa YouTube. Ndikana turaita ta Pacific Wave TV USA. Tugakuria na gitio. Wambere go subscribe, share na comment. Nigatha mundu makomagereire o sawa. We mundu wa bata kumana tutiganire nawe na nginya nitwacokereria. Wambere ngera Ngai ni thengio. Ni tondu gukorwo tunyitanire nawe ore giti undu wa kawaida. Maundu ma mothe tugaga ni undu wa Ngai. Gicokeria Ngai ngatho muno na nĩ hare hothe wi salama. Ona ithuĩ nake na twĩ salama na nĩndona kikosi gĩakwa haha. Kiko very smart na kimejibamba na tunashukuru kwa neema na turamenya ona inyuĩ harĩa hothe mũrĩ nĩ mũkũrathimwo. Nĩ wega gũkorwo kũrĩ mwena wa YouTube. Kĩndũ kĩa mbere tũkoraga wambe subscribe. Kĩndũ gĩa kerĩ share na comment na ũgĩtũma request ya rwĩmbo rwaku. Wĩ no ũkorwo wĩna request yani hele rwĩmbo rũrĩa wĩiguaga nĩ hele rwĩmbo rũrĩa ũtaria ngoro ũkaigua yes. Mami no bamba namna that. Nĩ wega gũkorwo gĩkĩra nĩgetha YouTube na tũkorwo tũgĩthaka request yaku nĩgetha ngoro yaku ĩiganĩre harĩa hothe ũrĩ. Tũrĩ na send mena gacokeria Ngai ngatho maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩka thĩ ĩno no Ngai hĩndĩ ciothe nĩakoretwo tũmenyereire na agatũtwara na njĩra ciagĩrĩire. We wĩ hau tamba ũcokerie Ngai ngatho. Ũmũthĩ wĩ mũgima ndũrĩ mũrũaru. Kũrĩ andũ angĩ ta kũrĩa mwena wa Dubai tũraigua mathiĩte na fulani no we wĩ hau ũrĩ Ngai nĩakũmenyereire. Ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Twamenya mbura rĩrĩa all over the world na twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Andũ arĩa mabaitĩte kũrĩa mwena wa Dubai nĩtũrona ũrĩa kũhana no Ngai mwaramũteithia na nĩkũmũririkana tondũ maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Ngai kũheanaga mbura na Ngai no uwe ũrĩa gũgũthiĩ na mbere ũguo ndũngĩbanga Ngai no ũbanganaga. Twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũcio. Tũgathiĩ break no mũhaka ũgatarwo nĩgetha maũndũ maku makorwo magĩrĩire ũguo. Wa mbere nyambe ndĩmũhe ngerekano ĩrĩa we ĩgũkũnũra na ĩkuonie ũrĩa Ngai aigana. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya kahĩ na baba wao baba wao ti arĩ hau age ya 20s 28 to 30s magĩthiĩ na karĩ gake gũcera kũrĩa tugaga magĩthiĩ na karĩ gake kuona yani tũrĩa mũngĩthiĩ out mwĩna mwana waku spare time ũthiĩ na mwana waku na me handũ ũguo maikarĩte karĩ gakĩũria baba atĩrĩrĩ baba hihi Ngai nĩ mũnene kiasi gani kana Ngai nĩ mũnene kiwango kĩigana atĩa. Mwanake ũcio akĩmũrora na kibati mzuri meikarĩte hau kwarĩ na ndege yahĩtũkaga hau akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndege ĩrĩa ũramĩona harĩa ĩigana atĩa. Kahĩ kamĩrora gakĩra baba atĩrĩrĩ ile ndege kandege karĩa nĩ kanini mũno ĩrĩa nĩonekaga akĩmwĩra nĩ gatege kanini mũno. Wega matiarĩ hakuhĩ na airport so ũrĩa ekire oire kijana na akĩmũtwara kũrĩa airport ndege ĩrĩa ĩgĩkorwo nĩ omba agĩcoka akĩrũgamia kahĩ kau mbere ya ndege ĩyo agĩkoria rĩu ndege ĩno ũramĩona atĩa. Akĩmwĩra baba ndege ĩno nĩ nene mũno. Ũguo rĩ rũgano ndĩrenda rũtũruti atĩrĩrĩ we gũikara haraihu na Ngai rĩ noguo ũrĩonaga mũnini no rĩo gũkuhĩrĩria Ngai nĩguo kuona ũtugi na mawega ma Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũguo trust me maũndũ nĩ mathiĩ magĩrĩire ũguo nĩ wega gũkorwo kuhĩrĩirie Ngai nĩgetha maũndũ maku magĩka atĩa makĩagĩrĩra. Nĩ ndĩramenya maũndũ nĩ mathiĩte sabamba na ndĩramenya no ũrathiĩ kũrĩa mwena wa YouTube ũgashare ũga comment like na nĩngwĩraga wĩnivete nginya arata ũkainvite arata aku nĩgetha tũkore mũciĩ wĩ mũciĩ mũnene tũkore mũciĩ mũrathime ona twathiĩ gathibarĩ gaka tũthiĩ ta andũ arathime twakũrathima mwena ũyũ na agatũrathima mwena ũcio ũngĩ tũrathime na gũ-subscribe tũrathime na gũ-share tũrathime na kwĩra andũ itũra rĩanyu atĩrĩrĩ Pacific Wave TV USA tumeingia ndani na sasa huu muda wako wa kusubscribe na kushare na kuambia watu waingie nĩgetha tũkĩrathimwo tũithuothe tondũ ũndũ ũcio nĩguo wa bata mũno. Hĩndĩ tũrakũrathima haha gũtirĩ ũndũ tũkoragwo tũkĩigua na ikeno ta ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno gũkorwo tũthiĩte ũguo. Na o tũkĩharagĩria gũthiĩ break nĩ ndĩramenya mathaa maitũ matirĩ ona kĩrĩa ndĩgũcokeria Ngai ngatho na ngera we
we uta subscribe ite acho no go nyeda ko insi nigirikana tokaga every Sunday kura mwana wa Kenya tugaga ni 6 p.m. na goko mwana wa Pacific tugane 7 p.m. Uwano wega we kura mwana wa Kenya ukala ati andu othe akore kunge majira na wega mutwira we uratura we mwana uriku nigera tugakwenda imbia gutorigagira bashiga ni tukamenya turigagira bashiga eure ndola bitono gitono ndeta tuthi mwena wa break tugicokereria tukao tukiendelea na mururumo wa Kigosho part 2 maundu makomagiria okwagira producer tutare break tugicokereria maundu magiria. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Menyugena neta. Shiaraya. Pacific. Shewa ikeno. Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera. Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. Ya bere nage kuigana nage musamo beduga kwegoro odeka ya keri atumia guria mwenaku dina ndumiriri yanyu nimwe iheo cianyu kuma aria kiambiriria guria mwiraga niki hihi mwe huthagia niki na niguo muri andu abata atumia mwe mbere eni uyu getwo Jinlea ni muthikiriria woma wa mitambo eno mihurani thiini wa America thiini wa itura ria Seattle etagwo Pacific Wave. Ngai akurathime ukimithikiriria ona we thikagiriria uguo thikagiriria tukarathimagwo hamwe nawe ndukiendwo ni Ngai. Provision Land and Properties Limited ni kabuni wekani na wedia wa migunda. Tuna broti Matu Kivandini, Masiga Bypass, daika 10 kuma Matu Town, ciamwigana wa 50 by 100, thogora ni 250 na no urehe kahora na mieri 6 waigira deposit ya 1,000 urehe 285. Broti ici ni kuhirio ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika, nyumba etagwo Clearbone Towers, kurigania na Safaricom Customer Care room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment.
Nikurekare twara Jikara geikuhe Oh Jehovah ni wega Yedoigane wega Nikurekare twara Jikara geikuhe Kai waria memwoyo Ikere yore igoro Roho agegokarira Yodo Otile wako wanana
gotire wako wanana nake gotire wako wanana nake gotire wako wanana nake gotire wako wanana nake gotire wako wanana nake
Gashama newe, Gashama newe, Gashama newe, Gashama newe, Garohi newe, Garohi newe, Garohi newe, Garohi nitwako dadaya, twako dadaya, twako dadaya, twako dadaya, newe gajeso, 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 gajeso ito, newe gajeso, newe gajeso, newe gajeso. Ohaya hogo ya baradia moya kurugo mo baradia yes. We glorify your We worship you. Yes. All right. Thank you so much. I'm Rural Pacific Wave TV USA. Gabagashokere gado nigo kwa tunyitaniri nawe kumana twajerege feed na ginyare udirona twerekire gukirikire rio mbere nyambe gushokere gado na gagushokeria wewe hau nitondo ukade kunyitanira na ithui ukoya time yako ukada gututhikiriria nigetha tukona kana tuko tugitwara nawe ikinya gwa ikinya ni undu afata muno na ni undu wina ni undu uronania yani kwenda Ngai ni tondu mundu othe wi haha otoria ngurie ni mundu enda gwika atia gukuhiriria Ngai nyambe njokerie Ngai gado na no muhaka ni recognize andu aria maigirite guku nidona mundu araita ta DJ P Sparks official anauga powerful watching from Kenya huku nafaa kuleta huku mnafaa mlete mix live ingia hapo kwa Pacific FTV USA utaona kigosho non stop ambayo tumefanyia na watu Caroline Jerry akoragwa wito kona arauga you look smart and be blessed so humbled ni kigosho kyanyu arauga mo smart muno na ugioreta ta Lois Liza alauga watching nakauga blessed nakauga you have nice outfit. Yes, thank you so much. Outfit ndo hiyo namna hiyo. So kitu ya kwanza ukiniona nimekaa hivi nashukuru sana hayo mambo. Hayo gyo tata Sara Leonard natoka mu appreciate mono nuda gukora loyo kana tuga loyo watcher nuda ugiga ne watcher modo ne love viewer. All right, nero viewer. Thank you so much, Ronald. Adora the migrate Jerry Akaro Helgiareta Rose nitwashokia Ngai gatho nuda uko wi nawe na ona tugiukari ni ndiramenya ni troka nigetha tukorwo tugikioria Helgia areta ta David Karaoke the VK yani David Karaoke akauga ako tuned na akasema inambamba sana koroyo mo wito ngewa mwaro kurathime na andu aria othe na ndiramenya nginya my Mr. Hara ne amenya ni hariri guthoma na ndie ka tobe tumare ri coke kana ni kumathoma
twambe tumatambure matambure brother. Yes. Guku twina mundu witwo Kariuki Karibu. na murata wakwa wiho bata muno witwo Lois Mwende. All right. Aroiga twikuo biu. Thank you Royce. Twina muini na ni murata wakwa. All right. Na nyimbo cia mwena uri ungi. Hallelujah. None aratwirorera upako ukukujie ani wakarega ani wakarega Mr. Michael thank you wekulekea bunera tugeithia all right Lucy Teresa Chapez mwalimu wana tawako wetagwo Muiruri wow thukuru wetagwo Mweki primary Mweki junior secondary na high school kuria Kenya kuria Kenya okay nituragucokeria muno ukiendelea gufundithi kuu ngai wa mu arakurathima na gwikage otia na bado ni ndona nginya Lois na Liz andu acio othe ni ndakena ni undu wa gukorwo mwe twin kuria no mwaka ndi mutambure njugaga atiriri gutiri undu wa bata ta gukorwo wi hau na Lois arauga watching live blessed na akauga Lois arauga Lois Liz arauga nice outfit arauga ni mwikirite wega yani tuichonjo tu smart no outfit ne uri mwikirite the you are kiria so number 1 tukamba tugacokeria CEO no ndo gukorwo tuhana o tagwo ta Mr. Can you prestige? Yeah, good. Nego ala he. Right go kia. No mo ge kiro gu adala mo ko murikana. Shame on you. All right. Thank you so much. Hey, no de mo hore. Age koro view ani ana mo smart ire. Na mo tigeri ka no mo nego mo ruma. Shame. Hey, thank you. Adira go subscribe na comment mo irore ri tugaga guku nikuo. Wa mukagira kigoco. Kiro tarwa mukira kundu kungi bururi wothe kana kundu guothe o thiini wa thi. Ha ne o Pacific TV USA kigoco ikoge cikite na kibambite muno. Atiriri tane twariririe umuthi ni ndari uhoro wa gukorwo wi haraihu kana gukorwo wi hakuhi na Ngai na ndakunda gutariria uhoro wa kahi karia gatwaruo ndege-ini kameona iguru konaga inini no ria gakuhiriga kiona ndege yo inene muno uguo no ndakwira riria wi haraihu na Ngai uri ona maundu manene no ria wakuhiriria Ngai uri ona maundu manene tane tuona ngerekano ingi muthenya umwe mwana ke umwe akiuma na uma kuria athia akinyuthi akiwa nie ndathi kwe Jordan wiki smart punguze nderu na njure ciakwa na athiete ugo na njira ni athire na akigira kinyuthi toguo wenjetwo all right thank you no kone nie ndengera kano-ini yo riu riria athire na akinya kinyuthi-ini ri akigira kinyuthi-ini na akienjwo ni marire story muno na mundu uri wa mwenjaga makiria story nyingi muno na magikinyirira handu makianjikwaria ndeto cia Ngai no manjikwaria ndeto cia Ngai ri muthuri wenjaga mwanake akimwira atiriri nie ndirona ta kuri Ngai akimuria niki mwanake ndaririe akiraka muthuri yo arie akimena tondu ariri angikorwo ni kuri Ngai tarwa thibitari cihoire arwaru aria kumaiguira athani kia mahonie ta wirorere wone itonga aria meka mawaganu no gutherema na theni no kumemendero na kuhinyiririo kai Ngai agikoragwo kwa agikorwo ndangiona andu acio akiendelea akihena itumi nyingi kia gitari Ngai na mwanake uria wajagwo haria ndaririe na mundu ucio ni mundu endaga kurizon muno na ariki kwenjo ona ndaririe kinyuthi no kuri arihire na akiuma na njira na thiete na njira he maundu magegania magegania muno mamwikikiire wa mbere ambire gicemani na mundu ari na nderu nene muno stari nyenje akimwirorera wega athia ningi akiona mundu na gicwiri kinene muno gicagi gitenjetwo akimwirorera athia ningi athi gukira bara akiona mundu atete bawe na macwiri mena giko na materu maingi macuhite oguo amona oguo no ba mona kiucio no kugaruka agarurukire gicoka gwi kinyuthi uria akira kinyuthi uria atiriri nie na nie ndathiuruka na ndona thi no ndiri na inyuthi ndiri na njani mundu ucio akimuria atiriri kari nginya kunuma woka haha wina njuiri cagi na nderu ndaguthakaria wathi uguo ningi wacoka wanjikunjira na kinyururi ati guku gutire inyuthi akimwira atiriri nie ndauma na bara na ndathi na bara ndacemani na andu mena macwiri cagi ndacemani na andu mena materu cagi na hindi yo urauga kwina inyuthi ucio muthuru wa kinyuthi akimwira atiriri acio ri ni ara maregete guka kuri nie nigetha ndimenje ndimatue smart muturire tuikaraga thiini wa thi no ri kuri andu marahiriirie Ngai o mathiete ikeno-ini o mathiete gwikeni na maundu mao makarahiriria Ngai mangiukite he Ngai ni mangienjetwo na makana smart muturire wengirungarite kurangarwo nikio thi no ana andu kwina andu marahinyiriria acio ni tondu matiukite matikuhiriirie Ngai ngerekano no nakuonia ati ni wega ukorwo wi hakuhi na Ngai nigetha agakurungara agagutua smart ukaruga mata mundu smart gacokeria Ngai ngatho ni tondu no urenda gukorwo wi hau unyitanire na ithui nda nyuma na kiuria gatagati ka nguku na itumbi niki yokire mbere ni nguku wina mere kwa kuga ni nguku haya nguku ikiumaga itumbi-ini kurigana na uthuthuria urauga atiriri
kana he enzyme kana chemical kana nta chemical protein fulani yonekaga shell ine ya itube na shell iyo ithondekagwo nĩ ngũkũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩthondeka kĩrĩa ũguo nĩ kuga ngũkũ nĩyo yekire mbere nĩgetha ĩthondeke itumbĩ gũkĩrĩkana nĩ nyenda gũikara ngĩgũcanũraga na maũndũ mangĩ to gũikara hau ũtigĩtwo thutha ũgaikara ũkĩmenyaga maũndũ ngamba ngacokeria Ngai ngatho atĩrĩrĩ mũtumia ũmwe rĩ arĩ kũndũ andĩkĩtwo wĩra wa kũhata nyũmba ici nona manyũmba mama classic na thirikari ĩkĩiga watho ĩkiuga nyũmba icio ciothe rĩ ũhoro wa andũ gũthiaga na stairs ta rĩu gũkũ twĩ ngoroba ya kaigana tũtũrĩ igũrũ biũ ngoroba ya 22 nona tiga nĩ elevator rĩ ĩratũhũthĩri maũndũ gũkinya gũkũ rĩ ĩnona nĩ kĩrĩa mũtumia ora no rĩu kwĩ nyũmba ingĩ kũndũ gwakĩtwo ndienda gũkũgweta kwarĩ ta imagine kwambata na stairs nona nĩ gathabarĩ so thirikari ĩkiuga atĩrĩrĩ nyũmba icio ciothe rĩ ciĩkĩrwo elevators na rĩu ma engineers makĩheirwo contract na magĩgĩthiĩ na makĩrora nyũmba iria na rĩu makĩingĩra rumu ĩmwe kũrĩa makoranie na mũtumia wandĩkĩtwo metagwo atĩ andũ mahataga na gĩthũngũ nĩ cleaner makĩmombo ũguo rĩ mainjinia makĩingĩra na tũthuti nona na tũnyamũ ũguo andũ athomu rĩu magoka makĩanji kuga rĩu ĩno tũramĩtũrĩra haha nona makĩanji kuga ĩno tũramĩtũrĩra haha ĩgere haha mũtumia ũcio arĩ hau akĩigua ũrĩa marenda kũu nĩ kwa arathambia na marenda gwĩka atĩa marenda gũtũrania akĩmakuhĩrĩria ti mũtumia mũthomu akĩmera atĩrĩrĩ handũ ha gũtinda mũgĩtũra nyũmba ĩno ũguo rĩ kaĩ mũtangĩaka nyamũ ici na nja mwena wa nja injinia makĩrigwo rĩu ũyũ nĩkĩ aratwĩra ti mũndũ mũthomu ũngĩtara atĩa mainjinia na marĩkia gũcora nyamũ ciao rĩ nĩ mathire mũkawa-inĩ opposite ya building ĩrĩa mendaga gũtũra elevator na rĩu marorete ũguo rĩ makĩnyuga cai nĩ magiagwo mũno tondũ no atara gũthũkangia hathara ĩyo gũthũkia cuma na kĩ nĩ magiagwo mũno nĩ stress ĩyo no injinia ũmwe arorete ũguo akiuga atĩrĩrĩ na ndĩreciria idea ya mũtumia ũrĩa no ĩrute wĩra makĩrora makĩona magĩthiĩ na makiuma na magĩthima na makĩona idea by the way no ĩrute wĩra mũtumia ũrĩa nĩ akĩrutire mĩaka mĩingĩ wĩra na agĩthiĩ engineer by the way mokire baadaye magĩũka magĩkĩra elevator ũrĩa merĩtwo nĩ mũtumia ũrĩa so magĩciĩkĩra mwena wa nanja na gũgĩthakara na nginya rĩu nyũmba iria ciarĩ next cianji kuona ũguo rĩ cikĩanji kũmahe contract ũkayona inyuĩ mũtwĩkĩre atĩa mũtũthondekere ũguo mwathondeka nyũmba ĩrĩkũ nyũmba ĩyo mũtumia thutha mĩaka mĩingĩ nĩ akĩrĩkirie na agĩthiĩ gĩcagi kũrĩa arutaga wĩra wake rĩu gũkama akĩheana tũng'ombe twake ũguo no mainjinia marĩ nĩ matongire mũno nĩ ũndũ wa idea ĩrĩa maheirwo nĩkĩ nĩ mũtumia ũtarĩ mũthomu mũtumia wa kũhata so rĩmwe maikaranĩtie ũguo nĩ maranirie atĩrĩrĩ ũtonga wothe twĩnaguo na indo ciothe twĩnaguo twarutire na harĩa twaheirwo idea nĩ mũndũ nginya ũtarĩ kĩweka atĩa ũguo nĩ moire thabarĩ makiuga reki tũthiĩ tũkamwethe tũmũreward na magĩthiĩ gĩcagi makĩũrĩrĩria kwa nyina wang'ania nginya magĩtwarwo na nĩ makinyire rĩ magĩkora mũtumia ũrĩa makĩũria mũtumia ũrĩa atĩrĩrĩ we idea ĩrĩa watũheire na yatũrutire wĩra tũkĩgĩa na mbeca nyingĩ ũngĩenda tũgũcokerie ngatho nakĩ mũtumia ũcio akiuga ndio na ndirenda mũnjĩkĩre maũndũ maingĩ ngwenda mwe ciana cia mwana wake etagwo atĩa mwarĩ wakwa exactly mwarĩ wakwa mũciĩ mawĩra injinia makiuga icio na ti njiganu makĩmũgũrĩra mũgũnda mũnene makĩmwakĩra kĩnyũmba makĩmũgũrĩra indo na ciana ciao ikĩandĩkithio ngwendaga kuga atĩrĩ na karũgano gaka ndũkanakire na information angĩkorwo wĩna kaũndũ kangĩteithia mũndũ ndũkanakire nako you never know no kona gateithia mũndũ ũcio ũngĩ we no ũkonege stupid no later no ũkĩgũteithia mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio ũngĩ nĩ nyenda ũgathoma kaũndũ through ngerekano ici ngũhe thank you so much Amwĩro Pacific TV ngacokeria Ngai ngatho kumana twanjani nawe na nginya rĩu ngona nĩ hĩndĩ tũrathi kũrĩkĩrĩria gĩbindi tondũ tugaga kĩndũ gĩothe kĩna gĩkoragwo gũkũ thĩ nĩ kĩrĩ kĩanjĩrĩria gĩtagatĩ kĩrĩkĩro kwa Kiswahili ni kimwanzo kikatikati na kiishio nĩtugaga ũguo ngamba ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio atĩrĩrĩ he mũndũ ũretwo Anthony Karofia ndĩmũcokerie Ngai ngatho handũ harĩa othe thank you so much nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na nĩ njugaga ndingĩrĩkia gĩbindi gĩkĩ itahete andũ at least ona ũmegwate tondũ you never know no ũbuate ndungata ĩno ya Ngai kana ĩno ũmĩte gwaku ĩrathime andũ ona yo omoke ũguo mũtumia ũcio omoke you never know this is the time so reki tũgwete tũmarĩtwo tũkĩrĩkĩria gĩbindi na twarĩkia maũndũ nĩ megwĩka atĩa megũikara ũrĩa magĩrĩire twanji na my brother Favor thank you so much you are very talented thank you tarandũ mangĩkuona atĩa we thank God itagwo James Favor yes wa Pacific Waves TV
nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkoragwo hamwe na ithuĩ nĩ tũmwendete mũno mũno mũno. Niĩ njĩtagwo James Favor, YouTube James Favor official handle, na rĩu ndĩ TikTok at James Favor 52. Karibu tunachanuka namna hiyo at James Favor 52 at James Favor 52 yes. TikTok. All right, follow tap yeah. Tuma zawadi Tuma lion. All right, let's do this. Mwiroreri wa Pacific Wave TV. Yes. Da kena niko nyitanira hamwe na ithuĩ. Njĩtagwo Tabithuku, Facebook Tabijeri, YouTube Tabithuku, Instagram @tabiblessed, Thuku, TikTok sijaachwa nyuma pia Tabithuku TikTok. Yes. Tap. Follow. Gaya murathime mukibu atakuna getha tathi na mbere na kujia ijiri. All right. Nice. Mister. Yes sir. Karibu sana. Yes, Ocio Kioneki wa Mwangi. Kioneki wa Mwangi. Uga Kioneki no ta mutumia Morito. Mutumia muhevi. Thank you very much. Gaya kurathime ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ guku gwa Pacific. All right. Waves Television. Yes. We wa bata muno. Tiga niwe ndiwe tungikorwo tuhana atia. All right. Thie kule kwa YouTube ni ukungora. Yes. Gitagwo Sami Kioneki Official. Sami Kioneki Official. Rwĩmbo rũu na ingĩta ingĩ ciita ciugaga mutumia mũritũ. No. Ucoke uthie kule kwa Facebook. Yes. Kuma karia nime makire ni makehĩtĩria ndacokire. Nice. Rĩu njĩtagwo Sami Kioneki Vision. Yes. Ucoke uthie kule kwa TikTok ona kuo ndekuo. Mũnjikĩrie Lions. Njuge mbũrĩa njiguaga makiuga. Weka lion, weka miwani, weka kofia, weka ndevu. Sami Vision 254 on Instagram. Ndekere kuo. Nice. Sami wa Mwangi. Wow. Thank you so much. Follow na tu wago follow. Mundu ni maigua na hora keyboard wega. Rĩngĩ wĩ hau ũretha mũndũ wa kũhũra keyboard. These are good keyboardists. Follow na you never know. Robert no mũndũ nĩ ũgũtũhũrĩra tin tunalile we ndie mũndũ wa Ngai tũwete no njugaga wĩ mũndũ hatari andũ makora ndarĩ itherũ ũkamahutĩria ũguo nginya ngagatĩa magetĩkia Kingston Jamaica ndwathiĩte gwĩka atĩ ngunjua andũ marathomire kũrĩa mwena wa Kingston Jamaica. Let's do this. Nĩ ndamũgeithia inyuothe harĩa mũrĩ. Yes. Roreri Pacific Waves TV USA. Yes. Gũkũ Seattle. Yes. Thĩte gũkũ Seattle. Inyuĩ kũrĩa mũrĩtwo mũgeithia inyuothe. Geithĩkai. Amũrathime. Yes. Niĩ YouTube nĩ Robert Githinji. Robert Githinji. YouTube ni Robert Guitarist. YouTube ni Robert Guitarist. Facebook ni Robert Githinji. Facebook ni Robert Githinji. Na finally TikTok. Hallelujah. Okay, moiwe. Nĩ mokire. Twĩkũrĩa live rĩu nĩ gũtũma tuma. At Muthoi 1982. Hey, at Muthoi 1982. Follow tap the screen. Tuhuterika kita hanini Mr. Ndĩra kunyanya mweno. Wachani muone sasa. Ndemwena mukona tare itherũ. Ai muone. This is our talented guy. Iwa. Eho. Producer. Nice. Tururu. Lulu, tubakire lulu. Haya, eho. Yes. Taigwei maũndũ marĩa ndamwĩra nĩ Kingston Jamaica no mũngararire you see kind of thing tugaga nĩ kĩrathimo. Thank you Mr. Robert nĩ ndũgũkorwo with such kind of a talent. Tugacokeria Ngai ngatho. Atĩrĩrĩ Pacific Wave TV social media citũ rĩ okorwo nĩ kũrĩa mwena wa YouTube nĩ Pacific Wave TV USA. Facebook tha ici tũtikĩrĩ kuo tha ici tũreta ta Pacific Wave TV USA. Alafu ona kũrĩa TikTok rĩ kũrĩa TikTok rĩ tuko Pacific Wave TV USA. Twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na nĩ njokageria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ haha. Producer wa gĩbindi gĩkĩ by the way etagwo nake ta Sami Mũriũki na mũhandanĩri wa gĩbindi na camera ndagĩtagwo Karo Sheri. Host ndigĩtagwo Innocent Mfalme. Alafu mũthĩ ndĩrenda twĩke kaũndũ different tandĩ tũrĩkie na karwĩmbo karĩa gagĩthwario na ithe ta Gĩkũyũ kwani nini bana. Sisi tunajua kila kitu bana.
tani toigwo horo wa tani tuthakira karimbo kare Adamu na toigwetigwo toigwera tungihora karatia tukirikireria gaka ni getagwo ka bonus on top ntomenya matha mathiite no ni bonus kuri andu aria matwendete yes tatuhore tuigwe hau tunatoka na Easter leo. Umeona na mwaka tume na kasairo kaka. Yes, Taiwei. Mjue tuko hata sisi bana. Sikia, sure. Na unaandika na hizi TBT. Mambo namna hii. Yes. Tundalile walilokatazwa na Mungu walikula. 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 Tunasema namna hii. Sikia, TBT. Nani anapenda hizi? Kama unapenda piga like hapo na subscribe. Namna hii. Taiwa mwana tamaya. Yes. We are logging out guys. Adamu na Eva walitenda dhambi ya siri. Adamu na Eva walitenda dhambi ya siri. Tundalile walilokatazwa na Mungu walikula. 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 All right, ginya hindu ya gigaya kurathima wikini urathimo na ndukare itunda. Thank you so much. Ginya hindu ya gitugacemania ngigamara marathima. Bye bye, have a blessed week. Amen.